Nindakweithia murata na muthikiriria wa rwega rwa mana jitagwo Charles Mwangi na ndirakunyita ugeni tabarira-ini itu muthenya wa umuthi ni ihoya riakwa ati Ngai ni egutungana nawe handu ukoretwo ukimuhoya atungane nawe kuhitukira kiugo giake. Angikorwo ndusubscribete ukafollow kana ukalike YouTube channel itu, tafadhali ika uguo ona social media pages iria ingi. Karibu muno na Ngai akurathime. Thank you muno. Ndakoire murata na muthikiriria wa rwega rwa mana mwathani ogocwo kahinda kangi kega gaitu gakumaniriria na gwikira na hinya kuhitukira kiugo kia Ngai. Muthi turorania kiuria atiriri niki wi nakio na nitwambiriria guthoma ibuku ria Ruth chapter ya 2. Nitwarikirie chapter 1 kihitukite na chapter 1 yatuonagia ati Ngai no aratuthondeka, no aratutura, ndarikitie na ithui. Waya gukinya handu wone Ngai tarikirie nawe, tahingire fairo yaku, no ndi haha ngumiririe Ngai no aragutura, ndarikitie nawe, no araguthondeka, na reke ngwire ndakarikania nawe atahingitie mubango uri ari naguo iguru rigie muturira waku. Twarikirie na kuona Naomi mena Ruth ni macoka Bethlehemu, na atumia itura ni magegeaga na marigwo atiriri uyu no Naomi kweli, uyu no Naomi uria tuoi, na tokorwa maitu twi handu tukinyete andu ni maragegera makarigwo kana no ithui, uyu no uria ndoi, uyu no uria wekaga, uyu no uria watarie kiria andu menakio no history yaku, tondu na makurora ni mararigwo kai Ngai agutiganeirie, kai warumirwo, kai warogirwo na mukorogia gikua kana niki kirathie na mbere. Au niho Naomi ari. Naomi ukurika batia umuthirira kuga atiriri aita maita maingi Ngai akirehe recovery kana uhonio thini wa miturire itu ndatumaga araika kuma matu-ini, onokorwo ni amatumaga no tingo ciothe amatumaga. Uhonio wa Ngai ukoragwo wikiria twinakio na haria turi. Ngai atutwaraga environment aramenya ati kiria tubataire nigetha tuhonio, nigetha tucokererie na turihirie kiri hakuhi na ithui. Reke nguririkanie uguo na hari uri muthenya wa umuthi tuwe wabangire gukorwo wi hau ni Ngai wa gutongoririe no gikora in that neighborhood, ugikora thini wa cukuru iyo, ugikora thini wa estate iyo, ugikora arata acio ni ubenayo, neighbor waku ni Ngai wa gucagurire tondu tuwe wecagurire. Na reke ngwire hari uri muthenya wa umuthi hega kana hatari hega ni mwendi wa Ngai ukorwo ho. Naomi ni agiruririe mwathani ngwambiriria no mandiko maratwira atiri no ibuku ria Ruth wa keri muraini wa mbere na riri. Naomi ni ari na mundu wa nyumba ya muthuriwe Elimereku wetagwo Boazu, mundu wari gitonga na wari igweta. Ngai ndambagiriria haraihu na hari uri, Ngai ambagiriria haria uri. Na ni wega kumenya tondu maita maingi ni kuri andu tunyararaga, ni kuri maundu kana indo Ngai atuhete tunyararaga tukariganirwo ati ici no cikorwo cikiambiriria gia kuhona gwitu na gucokererio ni Ngai. Niki wi nakio my brother na my sister uranyarara? Tuti uhoro wa Boazu gukinyiria riu tondu tutigwite kundu athiete kumetha kiriga kwa andu aya itu mathire ku. Elimereku athire ku akiri na indo uguo angiendire kumetha ni angiamethire no gutire handu amethete. Tokorwo ni itonga relatives aria twino no matitwiciragia no ni kuri Ngai utumaga matwicirie. Reke ngwire uguo my brother na my sister, ndukana mamene, ndukana manyarare, ndukarigwo aya na matingiteithĩria mundu ni abata ũrĩkũ. Reke ngwire Ngai ni akoragwo na mibango thĩinĩ wa mitũrĩre. Nitiraga andu atiriri gutiri mundu ungiguteithia Ngai atatumite ngoro yake yende guguteithia. Uguo kana ni wateithio kana ndunateithio no nguringiririe tige kuona andu acio ona Ngai. Na ni wega wiuragia atiriri niki ndi nakio Ngai angihuthira nigetha honie, nigetha njokererie na nigetha ndihirie thĩinĩ wa muturire waku. Mandiko matwira na riri Ngai ndambagiriria kuraihu, ambagiriria ha ori haguri andu acio wino arata acio Ngai akuheire, arutani acio Ngai akuheire, andu acio murutaga wira hamwe nao, your neighbors acio Ngai akuheire. Kihonio giaku my brother na my sister gitiambagiriria kuraihu, kiambagiriria environment iria uri. Niki wina kiona ni urahuthia, ni urarigwa arata ari magiteithĩria mundu atia, ino kambuni ndokire igiteithĩka atia, ino neighborhood ni ya mathina, warora no gucomplain, ni uraga kindu Ngai angihuthira nigetha kurihirie, nigetha gucokererie kana nigetha kuhonie. Ngai ahuthirire na Boazu, onokorwo tutiamuiguite mbere yo niwe kuhuthira, ni relative
Ngai nĩ ekwĩka maũndũ make no yo nĩwe kũhũthĩra nĩgetha tuĩke kĩhonia thĩinĩ wa famĩlĩ ĩno. Kana magũteithagia na matigũteithagia ndũkamake. Ngai gũtirĩ kĩndũ atangĩhũthĩra nĩgetha kũhonie narĩ ũhonio thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Amen. Uguo kiugo kĩwĩria atĩrĩrĩ, nĩ kĩndĩ nakĩo Ngai angĩhũthĩra, nĩ kĩndĩ nakĩo nyararaga kana Ngai tangĩhũthĩra, ngona Ngai tangĩkĩhũthĩra nĩgetha ahonie kana nĩgetha anjokererie. Reke tũhoe. Nĩ tũgũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ gũtwarĩria na gũtũruta na kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, na watũririkania wĩ Ngai ũtũhonagia ũkĩhũthĩra kĩrĩa twĩ nakĩo. Ndũthiaga kũraihu nĩgetha ũrehe ũhonio thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya ciana ciaku. Mwathani tũhe grace na tũhe ũgĩ wa kwamũkĩra na wa gũgũtĩĩa nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũtũhete, arata arĩa ũtũhete, neighborhood ĩrĩa ũtũigĩte na kũrĩa tũrutaga wĩra, tondũ ũhonio witũ ndũrĩ kũraihu hamwe, ndũrĩ kũraihu na ithuĩ, wĩ harĩa tũrĩ. Nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria na gũtũmĩra kiugo gĩaku, tũtongorie no tũrute kiumia gĩkĩ gĩothe twĩkĩrĩra ibuku rĩa Ruth thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ tũhoya na twĩtĩkia, amen. Amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩka wega. Ndacokia ngatho na nĩ ndakena wĩkĩrathimo, nĩ ngwendete na asante sana nĩ ũndũ wa time yaku. Thank you mũno. Nĩ ihoya rĩakwa atĩ ndũmĩrĩri ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ yakwarĩria na Ngai nĩ akũmĩrĩria na gwĩkĩra hinya kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Angĩrĩonithania arĩ na hinya ithenya rĩaku. Angĩkorwo no wende gwĩtĩkĩra Jesũ ta mũhonokia wa ngoro yaku, cokera ihoya rĩrĩ thutha wakwa, uga atĩrĩrĩ: Mwathani Jesũ, nĩ thengio nĩ ũndũ wa kũnyenda ona ndĩ mwĩhia. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndamũkĩra na njĩra ya gwĩtĩkia wendo waku. Ndua mwana thĩinĩ wa nyũmba yaku, tuĩka Ngai na mũhonokia wa mũtũrĩre wakwa. Thengio nĩ kũhonokia. Amen. Mũrata wakwa, angĩkorwo nĩ wahoya ihoya rĩu, no nyende ũgĩe na ma ũtarĩ na nganja atĩ Ngai nĩ akũigua, nĩ akũhonokia na nĩ watuĩka ũmwe wa andũ a nyũmba yake. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Thengio mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe naniĩ ona kwĩrorera. Asante sana.